Motigaire John Di Matthew rwimbo rwitagwo kuma ngoro gitina hau kabere mundu gwitwo Mucebeni akena ni rwimbo Joel Mucebeni akena rwimbo rwitwo uturo muritu rwa mundu gwitwo Joseph Kariuki wa Kiarutara na akena na ngwihoka ni wa canjamuka ni nyimbo icio igiririkana muthenya wa TBT Thursday kana nyimbo cia na gatene na tukurehagera ni getho canjamuke toba kwari uhoro wigie uteti na Kamau wa Kang'ethe na Anthony Konyakuma Kiambu ruria tuthie thibitari tugathome maundu maingi megie niki kiraria kingi tondu thiko ici ni urona ciiko kana maundu megie uhoro wa mutumia kurwo ni ciana ciake kana mutumia akigia mwana we agakwa ciana igatigwo ni ciongererekete na njira nene niki kirathie niki kiraria kingi ndina gynecologist ogwitwo Dr. Njoki Fernandes niwe tunake muthenya wa umuthi na tukotukeria maundu macio megie uhoro wa ugima wa mwiri wa atumia na kiri githo gikorwo nakio kigie uhoro wa uciari no ujuria na baito SMS ku thini wa studio ni igiri inyanya Dr. Njoki, how are you? Very well, thank you. Twirigaine tene kuma covid yokona ni wiriga covid ona wandeire baba wa Njoki na nyina Njoki mari oho nduki magaithie ndukiambia magaithie kugeithia wa mina baba gitaro kanjero na brothers yakothe na andu aria othe marandora ngamwira Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega niguo na kamera yaku nona ino iyo ru kamera yaku nigetha ikare we kiria haya riu ri ona tengirete maundu mara turariria muthenya wa muthi nonete andu aingi nginya ma celebrities ara meta celebrities makiandika makonania ciana cio ni irakwira makigia ciana so koguo ni ndu wikuo no mbere yo ri tabe wire mundu rathaka na covid-19 ndari arathecwo njanjo na hau hao araiga ati ndeguthi gutindarite raini muthenya mugima kuri arathecanirwo mwaririe tu tafadhali nigetha tuingire ndere titu uhoro uyu wa covid-19 ni ndrenda kwariria andu aria othe mara turoro muthi na ngamera at least riu twina solution tene ria covid anga ni mwaka mugima riu tukoretwo twina covid na tene gutiari na solution andu marwara magakua no riu kwina njanjo na ni ndrenda kuga thirikari ni igeretie muno guturehera njanjo ciothe riu na twina all the four varieties thirikari ni igeretie na riu ni tondu andu ni marathie na mbere na wira wao andu ni marathie na mbere na shughuli ciao ni ndenda kwira mundu wothe utari urathie guthecwo please uthie uthecwo shindano iyo niguo tuhote guthie na mbere na uturo witu na tuthie na tuhote kuruta mawira mangi andu aria makwite ni undu wa covid ni aingi andu ni it's been stressful koguo mundu uraigwa wina thina na andu aria mathecetwo tuge tutionete uru wa njanjo ino muno uria andu maugaga tene kwina uru wa njanjo ithui twathecirwo na turi o guku na turakenera Ngai koguo andu aria othe ndiramoria mundu tari muthece please na njanjo cia available cia countrywide muthie tafadhali muthecwo as soon as possible tene ni kurana kaundu kegie turuwe ndagitari mundu wohete nda mutumia murito ati ndagathecwo shindano ya covid no ndio ni kuragarurirwo na kurekwo thuthuria kuronania mutumia murito na ni warabatara njanjo muno na niguo na ni twirika kwandika statement ta KMA na the Kenya Obstetric and Gynecology Society na thirikari ikiuga atumia aria marakua ndanio magirirwo guthecwo ona more than andu aria angi tondu acio riu ni tuonete cases cia atumia ni mararwara covid na mararwara covid severe na marwara covid mathie ciana ciao iraciarwo atumia magakua ciana icio igatigwo itari aciari itari nyina na muthuri agatigwo atari mutumia koguo ni turamuria mutumia wothe wina ndangikondera athi guthecwo shindano ya covid please muthie muthecwo na ni safe na thirikari na ni itikiritie atumia aya othe mathie mathecwo shindano kokore andu makwite makiho ciana no atuire ukona ni ndu wa covid ngi tuthikite atumia ingi muno ona ni yakani yo turathikite ndagitari ungi urakuire arai na mahatha turaciarwo ndagitari arakua ni undu wa covid na riu ni uhoro wa gwikira ihoru muno na keha na agikono tuhote ku prevent riu no try tukimenyaga na try tukiraga andu tondu try tukidiscoverga koguo mundu mutumia wothe please athie athecwo no ateithiririe situation iyo ideal situation kana uria kwagirire ni ati mwiritu ohanda kana mutumia ohanda ikoragwo ikare thiko icio wiki icio cikaraga wiki 40 aciare kana healthy niki kiratuma thabari no riu thiko icio ikorwo nginya ndirarika kana ringi karikirira na gikuo kia umwe wao kana eri ti thiko ici tuturaga guo no riu ndireciria andu ni macokete kumenya maundu maya muno no tugithoma ni twathomaga na niguo wira uria turutaga muingi ati twiragwo atumia magigia nda atumia igana conception aria makainuka na mwana ni atumia 25 koguo aria angi ciana ici ni ciuraga in that journey of 40 weeks koguo kwina aria nda cikuma in the first 12 weeks
ya kwina iria twitaga miscarriage iria twitaga ectopic pregnancy uikarangite mai ni maraumire mwana araciarwo aria angi ni arohirwo ni njogu ya mwana aria angi nyina ni arari na pressure maundu maingi no riu tondu twina information ni tureciria horo uyu muno no ni kuga ati mutumia nyagirwo ni ukorwo akirorwo ni ndagitari wake muno angikorwo nyarakua mwana niguo tuhote ku prevent maundu maya ma ciana kwa guciarwo tondu it's discouraging ciana ira ciana tondu ni tukiga atiriri first trimester iyo ni mwana kuma mwana no aume na kana kwe ndaini ya nyina twathie twaika scan tukona mwana yakuire hatire na heartbeat mweka uthuthuria wa ntono mweka statistical na kororari ciana ici cirakua gatakati ka mieri 3 ya mbere ri na kumaria mwana ndayohirwo ri kaingire mana nake hau ni mutumia ni thina wa mutumia ka ni thina maundu mangi matari na science one tangeta kugiriria most of the time ciana ici koragwo ikwite in the first trimester cikoragwo ci thina wa genetics chromosomes genetic na icio ni ciana iria uria genetics ciao ihana itingi survive ya tuga in English incompatible with life koguo icio nicio ciumaga tene in the first trimester the first 12 weeks kana ringi gwakorwo ni nda imukiha-ini ectopic iyo ni wamia no muhaka eriuma koguo icio nicikoragwo ci cia mbere kuma the first 12 weeks after that riu mwana agithie kurena neneha kwina still genetic factors na tambecoke hanini haha ici cia mieri 3 ri turari horo itire mundu reruta ndayo ni kwenda tire rethi kwa boat turari horo wa nda ikaima iyo yenyewe ikiri cigire cia mbere ati gakora mbego ya mundu mena ya mutumia stira iguana cia mix he maundu mataiguanire wega na rimwe ona ngikoni hakoragwo he haritu ni njiraga aciari magithie meko postmortem kana meko gene analysis no hote kumenya kiria gikatia kioraga mwana ucio niguo riu utige also kuigua uru get closure but usually genetics and chromosomal problems no riu second trimester riu niguo kona uria mwana arathia kinenehaga riu maundu manyina riu makambiriria gutuika more important koguo ona utuika kwina genes imwe ciku manifest mwana akinenehaga but still maundu tariu tuge nyine na blood pressure nyine na sukari nyine na mirimu ingi riu niguo kabiria kuona mathina macio riu nimo mara affect mwana na some of those infections ginya mai ni maraptaga makauma na riu mai mauma mwana ndagi survive akaciarwo cervix ya nyina igakorwo ti strong hogwe ikahinguka mwana kauma nigukoragwo na tundu twingi uguo but oria mwana arathie akinenehaga riu niguo wonaga nyina agakorwo ni ukoragwo wena mathina kana ora play party ria nene no na mbere ujiria ni eri yes ni eri oria turathie tukinenehaga although still kwina genetic problems iria ika manifest riria mwana agakorwo munene oria arathie akigeragia gwi support mo koguo maundu ni maingi na tugaga mutumia angikorwo riu ni hindi muritu athie kwi thibitari tene niguo riu tukambiria ku sort out mathina maria meho tukambiria kumenya kana hena thina na tukaria kumuteithia niguo eketia ateithike tene haya trimester ya gatatu guthiaga atia trimester ya gatatu ni hakoragwo hena thina tondu riu nyamia riu ni hindi mwana arenda guciarwo and usually how niho hakoragwo he very sad mwana angia guciarwo koguo riu like mundu wina blood pressure blood pressure is our biggest problem na sukari diabetes ukona mwana ni munene not mature nyundo wa mathina maya ma sukari na twana tutu no tukwe ni tukoragwo na thina wa cord cord rimwe ciana ni nyongagwo ni cord ya mwana kana sometimes nyundo wa mathina maingi placenta separate ikarekania na uterus ya nyina ikabiriria ku bleed na mwana ucio no akwe ona nyina no akwe that is usually a crisis sometimes ukona again mai makauma na mwana ucio angikorwo ndarani mukinyu kana haraihu kana ninge nyina kagia infection igathie kwi mwana maundu maingi ni mekaga ati ni moko na haya haha turona hindi ya covid riu nona nyina angigia covid rimwe athie especially ICU ni maugaga mwana ucio aciarwo niguo mahote gu support ona ikonda kinyetie 40 weeks angikorwo marona ni mwana nyina ni ara struggle kana rimwe ukona na mwana ni ara begin go struggle koguo bagaciarithia mwana ucio na ikondrari mukinyu na ria guthia ICU na gati go survive koguo covid is a problem na njondo gikihana confidential information ya patient no karike covid ni kireka hindi mundu enada
nĩ tuonaga covid in itself nĩ mũrimũ ũrarehe pressure kwĩ mũndũ, the lungs, the breathing. No rĩu mũtumia pregnant nĩ akoragwo na mathĩna make already, koguo ona immunity yake ndĩkoragwo ĩ njega, respiration yake nĩ ĩkoragwo ĩ compromised, circulation is already a problem. Koguo waingĩrĩria covid nĩ tũrona more severe disease atumia-inĩ aya barakorwo mena nda na mena covid. Koguo ona mwana aciarwo, ciana iria ira survive rĩu, but nĩ tũrona atumia aingĩ matirahota gũcope na that pressure ya covid na pregnancy. Nĩ njũgũtie kĩndũ traumatizing kana kĩndũ gĩtũma mũigue kĩronda kĩnene kĩa ngoro, ta wonete mũtumia nĩ lose mwana kana ciana nĩ ciaciarwo citũkenge ũguo nyina agakua. It's very traumatic, very traumatic. Na especially turauga tondu ni uhoro tungihota gu prevent. Nyamenya wa Ngai ni wa Ngai. No riu tondu turona twina ga solution tugerie as much as possible. Atumia mathie maheo njanjo niguo aria tungihota gu save to save. Aria tutingihota gu save tuge ni wendo wa Ngai. Wanjira hari atumia igana rimwe kindu 75 matikinyaga ku deliver mwana na makainuka eri mari agima. Ni ha negligence ya marigitari ukagira. Ni percentage igana ta ikosa ni 75 ya dagitari ni nene accidents. Okay, that 75% ina maundu maingi, ina negligence ya nyina, ina maundu ma mwana maria tutarauga genetic problems, ina nutritional problems, society issues, ana negligence ya madagitari dikuga ni nyingi, but that 1 or 2% is in that tukuga kuma ni dageire nda no dinakinya mwana mucii, all of them are makombainitwo mothe. Njitikiria twambe tuye ciuria cia andu maigana na cogocoka tuthi na mbere na kurariria uhoro cio. Ni ndi mwana wa 1 ndi nyina wa kana kamwe. Okay. Nilifanyiwa HSG ni ndo. HSG ni test ya kurora kana tubes ni higuku. And I was told that my tubes are blocked and one was blocked kabisa and the other one was blocked karibu na ovary. Is it advisable nifanyie operation to unblock hii moja yenye block at the corner or something? At the corner was didn't ananiatia. Okay, well, yes, HSG mekiraga dye. Twekira dye igathi tukona haria tubes itwikite blocked. Ndari ucio arauga imwe ni blocked, newe ingi arauga it is karibu what the one is blocked kabisa and the other one is blocked karibu na ovary. Reu tondu ni mwana aracaria, would encourage her mathie macarie dagitari mwega na ni unblockagwo kwi madagitari mathia magacia unblock. Ni kuri operation hiyo? Okay. Haya. My friend arathire thibitari te kwamba kumweta riri ena nda ya mieri 3 arona dagitari ati atumia menada matiraheo covid-19 nima. Ndikora kwamba kweta thibitari tondu no korwo please thibitari yo kuria mbari na thirikari ni yugite atumia othe menada maheo janjo ya covid-19. Haya, good morning. Good morning. Daktari, I'm on my first trimester. Wega ndora maragia ciana tha ici iria turariria ri ni andu maraigua nginya cigo cia githungu na cia gikuyu koguo hatire na thina riu twina bahati Haya, good morning, I'm on my first trimester and I have so much pain. Ndina ruo ruingi muno ruhana tari cramps na I'm not even sleeping. Daivia. Okay. Riu ucio wina first trimester we need to twecirie maundu meri. Nyukuririkana ati mwana agi conceive 50% of those genes cia mutumia ucio ni cia mundu ungi na mwiri ni ukoragwo ukirecognize genes icio ti ciao niguo kageni na placenta itanamba ku form ne formaga at around 3 months niwe formaga barrier niguo mwiri utige ku recognize that foreign kiria but before that no wonaga atumia ni maturagwo ni nda is a way of the body kugeria ku expel that creature because it is foreign. Okay. Koguo ni tumaheaga dawa niguo ruo ruu wikatia ruthire. No hata ukorwo ena infection ingi kana thina ungi. Koguo ni ngumu advise athie thibitari ahurwo mbica aikorwo hatiri na thina ungi ndari na infection hata ukorwo ena cyst nene ino irarehe thina. Koguo ni athie thibitari ahurwo mbica na ni eguthondekwo no ndagatiririe muno tondu kwahota gukorwo kwina thina ni athie thibitari. Also hata gukorwo ati pregnancy no ndiri nda mukiha-ini meigua na riu hau ni ekugia ruo na no rupture with problems koguo ni ekwendo athie thibitari. Njitagwo Doreen kuma Kahawa West. Okay. Andikite ona githungu ndakora andu ngira maratwandikira na githungu My first born ngemugia ndari na pressure second born nitakuwa nayo ama sio must?
niagite kana ka mbere na pressure na blood pressure no ruo aroria kana ngigega gake no nginya ngakona pressure sio must yeah. But aria makoragwo na pressure ni mendaga kurorwo muno just in case sio must kuwe na pressure na usually yukaga na mwana wa mbere but still ni kwenda thiarorwo na make sure ni arathondekwo ni mundu ramenya history yake na mundu ngimuthondeka in an emergency situation. No ni njiragwo ati mwiritu kana mutumia ohete nda no agie pressure temporary igacokethire aciara mwana ucio. Ona kwena aria magiaga pressure na ne igathie na mbere for the rest of their life bagatura na pressure. Koguo ni wega kurorwo wega. Haya mundu urongithia na ni arahuthira implant ya family planning. Dio no athesho kana niko mo affect no athesho jajo ya covid. Yes. Koguo family planning na covid atira ndirokanira. Yeah, that's what today. Corona on a corona tukirikia cyo ni athie. Please. I'm on my first trimester. Okay. I was told siwezi pata vaccine cause ndio development inaanza. So I was told nirudi second trimester. Sasa unaona hizo mashita. Tafadhali dio thesho muthi. Ona ikoro ni wiki ya mbere kana ya keri. Dio thesho shidano. Thank you muno dagitari. Hi, I'm a mother of one kid. The second pregnancy I lost at 31 weeks due to blood pressure. I conceived again my third pregnancy and baby died in the womb at 12 weeks. I'm a mother wa ciana gukua ni it's a story and it's very common, very common. Na o mundu na karugano gake. Wera njira tiriri ndi nyina wa kana kamwe gake riri ndakaruzire kena 31 weeks ni undu wa blood pressure. Okay. Dracon visivrege gaka tatu nako karakua kena wiki 12 iyo ru niki ni gathina niki gwiciria the two are related ucio wa 12 weeks jukurikana uria gwirire mathina ma ciana cia 12 weeks na riu unginuona ni mwana wa neneha no a affectwo ni mathina make ma nyina koguo ni kumwira pole no ndigwiciria the two are related na athie na mbere na ukiona ndagitari wake na ni kugia mwana uke kuko ndi makoro mageretie ringi akagia kamwe agacoka gatete tatu gacoka kagia kangi kega na njira ona atari na thina kuodaga kwe ngoro haya ni ndira la semester aramita semester no riu ni weta trimester mumiganagia maita matatu haya koguo ni trimester ya gatatu ya mwisho ndathire thibitari ndirerwo ati ndina ascites kuna icio kubwa ascites ni ndo sasa ndarenda no wina ascites niwe kana ni mwana morning I'm on my last semester no ni trimester nilienda hosi nikaambiwa niko na ascites na kuna hiyo ni issue kubwa kuna ascites wapi kuna ascites kwa mama ama kuna ascites kwa mtoto ascites ni ndo wa mundu hiyo tari ascites ni iria gukoragwo na mai methingi wa mwiri ya na ni gukoragwo na mathina maingi maria makoragwo na mundu akoro na ascites riu angiko ni nyina wina ascites riu ni rugano rungi no rimwe mwana ni akoragwo nake ena ascites daini yake na riu ngwirire kwi ciana ikuaga ni undu wa mathina ma ciana that could be another problem koguo ni arenda kumenya who has the ascites hau hena ndwiri ni nyina wina ascites araiga niwe na ascites nyina ti mwana okay hapo kuna shida kwa hivyo anafaa athiarorwo closely tumenya ascites irauma ku na ngiteithio atia koguo na mwana aciarwo nyamya riu ascites iyo ni guthie na mbere na ku progress so we need to find out ascites ni dangerous na urage yeah it's a problem igiagwo ku ikoragwo da ya nyina riu ka ni thina wa liver ka ni thina wa kidneys there's a problem koguo agikorwo ni wewe na ascites that now is beyond the pregnancy haya nditawa muthoni kuma Lamu njaritie kana for the last 20 years na ndigeaga thiete thibitari na kuheo dawa for 3 months na pia dawa za hormones nisaidieni oi pole muthoni lakini sasa sijui shida ni nini ya ndiki kiratuma wage mwana ni tondu nduri na matumbi nduri na tubes no ko mutheni we wina thina koguo ndingikwira itambite kumenya haria thina uri lakini pole no Lamu kwina madagitari maingi tungimurifa koguo angitwe namba yake no tumwire kuria angithie niguo ateithike haya uliza doctor kama uliza doctor nafaa kuanza clinic when after conceiving immediately that minute wamenya wina nda umuthi na tumia kamwira kahinda gaku kage gukani uramenya ugathie ugeka test ukamenya ndinada wawe no guthie kwambiriria clinic immediately ona ukenda ringi kugia ona ungikorwo ni rafanga kuoha ndai no wega no
kwena andu mathiaga ati njetereire mieri 6 niki itarakigwa uru riu mathina maria mothe ukoretwo na mutiri mundu atire history ya mwana kwenda gitari na riu ugigagiuka riu ni hindi tutingihota guteithira ngiko wina thina koguo immediately niguagirwo ni guthie haya ungera njira atiriri I'm 4 months pregnant na nasikianga uchungu in the lower tummy hatire ndungeuga okay ni akwenda thie thibitari mundu ndagiundu kurakigwa ru taturia atiriri mundu ena ndari ni discomfort iri common akorwo ni ma ni uraigua nduri kawaida no u ni undu normal ni uriku ukirite gikiro ati umenye no ni ugwati kuriganaga na trimester koguo riu first trimester ni ukuigua kidogerera ni ukuigua ni uraigua kurungurirwo ni uraigua kingiria ni urenda gutahika that is normal no cia mbere haya cia no riu kwa ni uraigua kugagatio kanua all those are normal no riu kwambiria kuigua ni urathiururuka kani urona thakame that is abnormal wiki ya keri uria mwana arathi akinenehaga iru trimester ya keri trimester ya keri iyo kuma wiki ya kaigana from 12 for 13 weeks to 28 weeks mere na mweri nigetha matikegwatie riu tutiaragia na mieri twaragia na wiki nigetha manyite wega wiki ya kwa mieri na ya mieri mugwanja uguo you want to riu kwina riu mwana ni arathi akinenehaga koguo mutumia ni akuigua ni aranoga amwe ni maimbaga maguru no mathi hwaini makoma maguru magekatia magacoka nomo maguru maria maibu me ukure ni ukuigua wi constant maria matarahwa aikonyereiwe maguru ona wakoma rucini maguru no maibu that is a problem kwina andu aria maiguaga ni marayururuka muno ngoro ni rahura muno na ndura gain weight kwina atumia ona ni kuga ati nduraria irio iria cibataire na nduagiririo no gukorwo ukigua ruo is no wekonyura igua ruo ati ni fine okay rimwe atumia ni meguturwo ni mugongo guturwo ni mugongo ni normal tondu danira ni ra pressure mugongo ni uregatha no guturwo ni nda is not normal ni kwa ugikororo wagi ukoma tene getha nduka mwana ndagakomerwo wi toro taru mundu toro ri agire ukoma atia nigetha ndaga sleeping position ndika affect mwana mundu ayu gukoma on the side ndwagiru gukomerera mugongo and obviously ndugikomera nda so on your side na kwena pillows shiko very nice ones she facilitates mutumia akome on the side haya ndirathite thibitari ningugweta thibitari kenya bedi kugweta njitikire ndikagweta thibitari mwiroreri tondu ndire na evidence no ni worari kuo ndirathite thibitari X tumite thibitari X ndirero ndina incomplete miscarriage na nikaoshwa na after that nikaanza kuwa msik. I went back again, wakasema ni amoeba. On Sunday nikakuwa msik na nikiwa kwa mathe diete kwa twarira de thibitari ya kundu kungeru county gitofauti ndatoro thibitari marona ati only to find out I'm still pregnant na niko na 2 months na nilikuwa nimeoshwa. What am I supposed to do? Ati ndathi thibitari ndero ndina incomplete miscarriage ndathabio no anyita ndacoka ndathi thibitari ingi county ingi ngithiete gucera mami ndaigua ruo ndathi thibitari ndagitari cimanjira ona ndina nda na ni ya mieri 2 njagire gwika atia no yo ndaiku iyo ndano korwo imukihaini. Okay. Kama alioshwa iyo ndano korwo ike imukihaini. Okay. Na nyukudikana ona ndai imukihaini uterus ni hanaga ta it was waiting for the baby koguo the hormones are still active. No uthabio no ndere okay. Ile imukihaini. Koguo ni kwenda hurwo mbica wega. Good scan. Tucarie mwana ucio hari ori. Angikorwo bado ari ona nda. Koguo no thimo thakame bona ni oneke wina yes, the pregnancy test will be positive, yes. Okay. Haya, Njoroge ndagitari mwiritu wakwa araheo mwana mweri uyu na mwana ndari aregarura ungimuteithia atia? Mweri uyu? Mweri wa Oktoba. Agikorwo ndari aregarura no wega. No gwakinya muthe kwina aria megaruraga on their own megaruraga no agakwigarura no wega ni agaciarwo most likely by cesarean na no wega koguo rutitatane andu mamakaga mwana rega kwigarura nginya agatwaraga kuri atumia aria metagwo midwife agatinda acio baru magaruranaga bakagarura nginya njogu iyo no igwa igathi nyitanite mwana na no ite mwana nginya kwe koguo ndagitari no kumenya ni mahuraga mbica makona uria mwana ikaire na ni mekumwa advice no atige kumaka bora tu mwana ciarwo mugima niki gikosaga riri amniotic leakage at 32 weeks
Wow. Okay. Uria ngwirire. Ngwirire mathina. Riu ndona maundu ma wera njira ndiramona haha. Third trimester riu sometimes infection. Mutumia kwina infection mutumia akoragwo nacio. Riu ciambata ciathie kwithia amniotic fluid. Na hau hatikoragwo na infection. Riu cigathie cigekatia the fluid starts leaking. Yeah. Kana sometimes igakorwo mai macio ni maingĩ muno. Yeah, makabiria gwitika. Na hatire na thina for as long as riu ni monitorwo na mutumia akerwa huruke. Magathi makiroraga barauma kiasi gani, tondu there a certain amount mangiuma riu no muhaka mwanake atia aciarwo na mwana 32 weeks no aciarwo mwana 32 weeks ruria mewika kumuhe steroids niguo lungs cia mwana imachue na mamuhe antibiotics na mamurore riu ario nda ya nyina okay. Mamo push at least another 2 weeks akinya 34 no kwa atumia rimwe ni mambagiriria kuigua ruo rwa guciara mwana, so she needs to be closely monitored. Yes. Haya. Good morning, Daktari. Morning. Haya. When am I supposed to take family planning after CS section? Ndagĩa mwana na njĩra ya CS. Na ndenda kwanjĩrĩria kũhũthĩra ndawa cia gũbanga ũciari. Njagĩrĩire gũcihũthĩra ta kuma after kaigana atĩa? Riu ni ndawa urenda kwamba kuhuthira andu ambe wongithie mwana. Okay, what I would say is usually at the 6 week 6 weeks visit. Yeah. Okay. Niguo riu twagiriru. Okay, weka CS nyina ni athia kurorwo after 2 weeks and then after that 6 weeks. At the 6 week riu niguo wabagiriria ku discuss na ndagitari outlook. Murenda mwana after how long? Tondu waguo ni gukorwo ki discuss maundu ta macio na ni mukuiguana the best method. Kana ni dawa kana ni other things to muhaka korwo ni dawa urenda kunywa. Rikandi athina bena kuthoma ciuria cia kukuma 22488 tukirora uhoro wa thabari ya kuoha nda na nginya kugia mwana. He mundu ranjira kanua gakwa koretwo ke bitter and sour kuma wiki ya gatano na ndi wiki ya thate wiki ya 30 and it is still sour. Pole. Akaigatri, is it normal? Na jagire wikate nigetha nire ke bitterness ki na sourness ki gikoragwo kanua. Nigithiraga na ni irritating ni kindu kiuru. Ni ate mathina maingi. Tumia kwena tumia makoragwo na gathina kau ga gukorwo mena that taste. Na andu makopaga differently. Kwena aria masakaga ginger, yeah, kindu kigagatu ginger. Nyiria ndari na ndari ya patco ni kurika tuthi to patco kana ko na kageta goko to patco ni to no yame patco riu ni shukari aso tirenda andu atumia maria shukari mwingi tondu that is another problem. Ni another coping mechanism ndanyuaga stony hehu ni undu wa ginger, it has a lot of ginger na ni ndari ya chewing gum kage PK area cinnamon the red one, those were my kogo mundu ni arito cira twa cope. You try and struggle and cope, and drinking a lot of water. A lot of water also helps. Kogo atiri ndagitari gutinia hanini kogo ti thina gukorwo wena gisawaness kana kururirwo kanua kana kanua ge karuru ihinda riothe ria pregnancy. Ona kwina aria matahikaga from day one nginya muthenya uria mwana gaciarwo. Okay. Okay. Haya ungekanjira atiriri I gave birth through CS da sherire kugerera njira ya CS no wiki thatu no dra sport ni uhoro wa sport ni kumenya niki what is the problem. That's okay. Yeah, that's okay. 6 weeks. Kauli kahinda karia twetaga puerperium. So during those 6 weeks no ukoroge sport hanini kiona ka discharge, but that's okay. That's okay. For as long as your sporting ndi na kimunungo kiuru. It's just normal, that's okay. Nagire ikara how long? Around how riu ni hindi rathira 6 to 7 weeks. Okay. Yeah. Ndagitari na murata wako wena pregnancy no athima arakoria ni ihu toihu ona nda yake ni iraina kuinaina. Ni iraina kuinaina. Ndakoinaina ni ndirarigwo ni kuga atia guo ndari na ihu ni ndakoinaina ate ndina murata wakwa wina pregnancy no athima arakorire toihu na nda yake ni iraina kuinaina dinanta nyandikira wega kiuria kiu giaku. Haya, mimi niko na 2 months lakini nauma na tumbo na pia makojo yangu inanuka, still kuna maji inatoka, shida ni nini? 2 months. Tafadhali 2 months. Hosi Tifitari henya. Okay. Mashiru ni maundu maingi na maji haifai kutoka na unaigwa mathugumo marauga ni maranunga na nyaraturwo ni nda riu ni tumaundu ni kwenda athia iko urine test iko ultrasound tumenye mwana ucio ikaire atia na no kwena infection ya mathugumo athia thonde. Haya tereke tuthio na mbere kwiuria ni maundu mariko mutumia o handa agire kwimenyerera nigetha ona gugiuka maundu maria tuonire mamwe matingeta kugiririka ri at least nda yake akorwo na kahinda kega ka hindi yo mwiri wake wina kiumbe kigeni na gikaima na njira njega na akene.
ngwenda kuga ati mutumia riria arathimwo ni Ngai gukorwo ati ni gukorwo agirwo ni gukorwo yarathie thibitari as soon as possible tutige gweterera immediately nathie kwina test twikaga tukambiria ku establish mutumia hana atia afya yake na afya ya mwana na riu kwina dawa na tumaheaga cia gu support haria turona twina thina kama aikorwo udai na iron kamuhe iron ore na calcium tukamuhe calcium ni tuhuraga mwana mbica niguo tugathie tukimenyaga mwana arathia kinenehaga ahana atia na kwina njanjo tumaheaga tetanus rudi maraheo covid-19 na ni ku advise wo uhoro wa wira ni ku advise wo uhoro wa go travel ni ku advise wo uhoro wa activities iria ogeka iria shigendenja mwana na nitugaga ungikorwo na thina tiga guthie social media twi kaundu gaka tumia magathie social media kurania na turathie kupotezana social media waigwa wina thina please thi kwi ndagitari as soon as possible na ni uguteithika tutige gukorwo twina we lazy ogoro athie kuria social media na kwirwo maundu matari kwina atumia aria mena ndana ni maranyua njohi matige kunyua smoking na dawa ingĩ itarĩ dawa hemwe kwaja no ekaga nĩ kũgweta njohi handu maigaga atirĩrĩ ati he njohi muthemba itakũgweta ha to ndire hanjike ati wanyua njohi yo ri ati ũgathi kũgĩa mwana nĩ ũgakorwo ũkĩhingũka na ihenya mũno nĩ ũndũ wa kũnyua njohi yo gũtirĩ njohi ĩtĩkĩrĩtio mutumia nanda nĩ tondũ ĩthia ku affect mwana na mwana nĩ akagĩa thĩna afterwards na ũhoro wa mathigara na dawa ingĩ ciothe iria ũngĩkana njua dawa ũkorwo ndagĩtarĩ nĩ agwĩtĩkĩrĩtie kũnyua dawa ĩyo anything ona iko ni piriton kana panado ndwagĩrĩirwo nĩ kunyua dawa so every time you are pregnant ndũkekĩre dawa yothe kanua ũtorĩtie ndagĩtarĩ any chemical reke dige njugua dawa any chemical na njohi ni chemical any chemical tondũ ndũramenya ũrĩa igi affect mwana na tucokere Ngai mũno tũmũhoe tondũ ũrĩa kũrathie kwĩ maũndũ tutara understand no Ngai nĩ ũrĩ hagira ni mũndagĩtarĩ ũgeka all the necessary precautions ũgatigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega no mwana rithaga ku kana nyina kana makua marĩa ri maũndũ macio nĩ mũmonete rĩu ũkorio what happened na nĩ kĩũrio mũndũ aremwo rĩmwe nĩ ũremwo nĩ gũcokia ũkarigwo what happened I don't know ũguo tũhoe Ngai na nĩ mũiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa mwate either kana eri very difficult no wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Dr. Judy Makera rĩ akoragwo kũrĩa Kĩharũ aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ akena mũno ndũkĩre Dr. Njoki mwĩre acere kũrĩa Kĩharũ arĩria atumia nĩ ũthiaga gũcerera andũ mwĩta KMA mangĩnjĩta nĩ ngũthiĩ na mandugĩre cai nĩ nyuaga cai na ndũma wendaga cai karũrũ macani kana gacai ga kawaida kene iria rĩingĩ thengiũ mũno ndagĩtarĩ haya nĩ wacoka wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Paul Kifisho ũyũ nĩ academician T medical ajira kugeithia muno mundu ngecoka njira tagwo Wanango oni MC wa kuria Lakeview ajira atiriri I'm happy kuigua ati ni kuria atumia ni gwitikira ati ndagitari ni amwe ni makome negligent ati gwitikira ni makumwe ona mutumia ndekete maundu mana mothe agirire ni agerete njira agirire no ndagitari ngi agoka akaremwo ni gwikora wira agirire that's very sad it's sad but we are human and on their behalf we apologize but we all try no gikano na ndagitari ndaragutwara wega nowadays you have choice yeah you can go to someone else who you feel ndugetikire ndagitari agutware na ni urona ndurathonde uri aragutwarithia gutiroka wega na wajira iciko ici cia kana maundu mama mutumia kwaga kuya mwana na njira ĩrĩa yagĩrĩire kana mwana agakua kana nyina agakua nerĩ magakua ni maundu makoretwo kuo to Kenya peke yake ni thĩ yothe but not to prevent of course the more we know the more we learn the more we can prevent to reduce that incidence but yeah it happens a lot ndenda kama gwakuria ciria cigano na ciria cia hatu tingeta gucini na ndagitari na no ngugwita muthenya ungi kindu kingi ndacoka kiagirire kwaririo ni STIs ni nyingi muno hena thina mundu angigia kana angiohanda NSTI riu hau ndwaigwa mutumia uri arauga ati nyaraite kamai that is tanijaririo horo wa infection ungiwa na STI rimwe ni thiaga ikambata na ikarata na kwina STI ingi mutumia angikorwo ena STI ndangiciara na njira ya nomo no athire gwikwo cesarean tondu agiciara mwana ni kugerera hau na hena STI active koguo nimenda kurorwo na nikio turamwira muke tumurore tumuthondeke niguo tuhote o succeed kama wage kuragia kiuria mundu retetikitie Ngai ri angimenya ura mwiri wi complex niguo angitikira Ngai ehinya mwana agika kuma riria a conceive ro nginya riria agaciarwo mwana ucio ageragera maundu maingĩ na mundu andu aria othe meshia na makagocaga Ngai na makauga ni thengio tondu it's difficult Kamau ndagitari Njoki ni kuria kiria kimwe giaku ngira turikia ni uhoro uyu umaketie ndio ni maundu ithui mwana itu tutigeragira andu matiui ndagitari ni wacira wega nda ya mukiha ni kuga atia
nda mũkiha ni nda area in the tube nĩũkũririkana conception happens in the tube. I hope you know that, yeah? Fallopian. In the fallopian tube. Nĩguo That's a good one, Biology form 3. No rĩu conception happen in the tube. That ka baby gakũraga thikũ 2-3 gagĩcokaga nĩguo gathiĩ ka implant in the uterus. Rĩu kũngĩkorwo kwĩna nĩũkũririkana kahĩtũkire ke one cell kanini muno no rĩu conception has happened na nĩ kanene kũngĩkorwo kwĩna ka blockage ka cell nĩ kahotire kũhĩtũka no mwana gĩcoka tondũ nĩ mũnene akatuĩka blocked. Sometimes hiyo tube huwa inashikana tu spasm, yeah, kana mutumia korwo ena mathina mengi koguo ka cell ya kamwe nĩ gekũhĩtũka no mwana mũnene nene tondũ tuga tu cell twĩrĩ menye koya kara ka mutumia na gake twanyitana na it's big 8 cells 16 cells 32 cells, it's a bigger thing rĩu gakathi gakakwama ambĩrĩria gwĩkate grow nĩ ũgwati kũrĩ mutumia of course tondũ rĩu thaka tube kana kuanga ka thin sana koguo he handũ hegũkinya tube yo ikete ehore burst na usually it's an emergency, it is a medical emergency tondũ mutumia no akue kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ nĩ waigua ũhoro wa infection mutumia na nda yumaga naku infection no yume in many places taru like urinary infections very common no kwĩna infection cigĩũkaga tondũ tũikaraga na andũ arĩa angĩ tũtikĩrĩ iki na nĩ hatirĩ na thĩna gũthondekwo mathondekagwo koguo mutumia angĩkanaigua nĩ arethũa ena ka discharge karanunga wega ya kena tumaĩ tũrauga na ti thakame no tumaĩ tũingĩ tũke tũmarore tũmathondeke nĩ kaĩ mũmbĩtwo atĩa fearfully and wonderfully made na wega nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waigua gathĩna o gothe na tutige mandagĩtarĩ ma social media na Google medicine ndagĩtarĩ mũndũ angĩkwenda rĩ tarĩu he mũndũ wĩna ciũria imwe njonire nginya personal haha nĩũkonete kĩrĩa ngũkũragia twĩ ofea ndakora yake ndingĩhota kũria onea mũndũ ta ũcio angĩgũkora atĩa kana agĩgũkinyĩra kũ twĩna mandagĩtarĩ maingĩ tũkoragwo nao kũrĩa KMA nĩ ũndũ toĩ Kenya Medical Association kwĩna mandagĩtarĩ maingĩ ataramu atumia koguo mangĩtwarĩria kana matwandĩkĩre message nĩ tũkũmũtũma kwĩ ndagĩtarĩ o kũrĩa arĩ in the country, yeah, a doctor who will be able to assist you the whole country kũrĩa ũrĩ na tondũ wa obstetrician na ũrũgamĩrĩri andũ acio ma gynecologist nĩ mũraluzire one of your doctors kũrĩa Naikuru. It was very sad koguo na nginya ũhoro wa meciria nĩ no ramu affect ngũcia mathĩna ma mothe mokaga o mũthenya nĩ mathĩna rĩ tondũ gũtianga mũndũ ũkagĩa mũkenu okaga nĩ thĩna tũkũmateithia okay poleni sana nĩ ũndũ ũcio na ndagĩtarĩ arĩa mũtete hĩndĩ ya covid andũ nĩ makuangĩte no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Thank you muno. Ucio tuma nake etagwo Dr. Njoki Fernandes. Dr. Njoki Fernandes nĩ gynecologist na rũgamĩrĩire kĩama kĩa arĩa marutaga wĩra tocio wa specialist a gynecology kana maũndũ megiĩ ũhoro wa ũciari thĩinĩ wa Kenya Medical Association. Hau nĩho tũkũrĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtinarĩkia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ mwena ũngĩ wa kĩmũrĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na timu ya Njenga na Waihũra nĩmekũma magĩthiĩ na mbere na maũndũ ma megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩa kama gwatugĩre ũhoro njoke na mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Ona nĩ ngwenda gũkĩria rĩrĩ ndagĩtarĩ Njoki auge ũhoro handũ-inĩ haitũ ndagĩtarĩ no ona ũtambĩte kuga ũhoro rĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩona technology twareherwo haha mũndũ gwĩtwo Waihũra rĩ kũhana atĩa nĩ kwega nĩ ndakena nĩ gũkuona tũkoragĩria ũhoro wa thabarĩ ya kũgĩa mwana twĩna Njoki Fernandes na no akiuga atĩ statistics iratwĩra atĩ thĩinĩ wa atumia arĩa 100 mohaga nda 75 matirĩkagia mũkondo ũcio either mwana agakua we agakua kana erĩ magakua ona hihi rĩo rĩmwe ta rĩngĩ nĩ ũrĩ mũria atumia arĩa mangĩgĩa ciana gĩkũyũ-inĩ rĩ yes tarĩu kwa mũhiano 100 mangĩrekererio kũrĩa Kamau na arĩa angĩ na 100 mangĩoha nginya arũme twĩna thĩna to atumia tondũ kũratuĩka atĩ aingĩ mekwĩrwo aingĩ mathece cirano atĩ no maybe gacunjĩ ga kĩndũ maybe 30% yeah acio angĩ nĩ mekũbatara ihinda no gũcia ndagĩtarĩ nĩwe ũkĩrĩ qualified gũkĩaria maũndũ macio nĩguo kũratuĩka batĩrĩte thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ atĩ thĩ mũno nĩguo na nĩaretĩkania na she's nodding as you say that kwenda kwarĩria kaũndũ kau tũnyuĩte njohi mũno gĩkũyũ-inĩ kuna shida na rĩu kwanja mena rĩrĩ ona mena gynecologist thĩinĩ wa studio ũgĩtwo Dr. Justus Gatia ũmbe gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩkũ na ciria ciĩ haha mũndũ gwĩtwo Waihũra rĩ nĩ kwenda